itamenyete Ngai Oka kanitha tene Uya ndo aitũ ĩngĩ Ciria nĩ kwakwe Ngai Ndiamenyaga atĩ ndarĩ kuo Ndioĩ atĩ ti gwakoragwo Kanitha nĩ biacara cia andũ kĩũmbe Kanitha gũtirĩ Ngai Nũcio ũrenda kuona Ngai Nũrenda kũmenya Ngai Wĩrute kũmenyerera mathani make Koguo nĩũkuona Ngai Mahoya matarathira Ndahoya ngenda gũkua Ndarĩra ngaitaimĩra atĩ nĩ kũhoya Ngĩciria nĩ kuona Ngai Ndiamenyaga ndangĩoneka Ndioĩ atĩ otiyo njĩra Wenda kuona Ngai ndaigua mathani make Kanitha gũtirĩ Ngai Nũcio ũrenda kuona Ngai Nũrenda kũmenya Ngai Wĩrute kũmenyerera mathani make Koguo nĩũkuona Ngai Kanitha nĩ biacara Kanitha nĩ gĩthĩnjĩro Ruta atĩ wĩiguithanie na kĩgongona Handũ thereme ũgathira Kanitha nũteithĩkaga Kanitha nũgunĩkaga Githĩ ti mũtungatĩri na mũka wake Kanitha gũtirĩ Ngai Nũcio ũrenda kuona Ngai Nũrenda kũmenya Ngai Wĩrute kũmenyerera mathani make Koguo nĩũkuona Ngai Riba shanda riba buna Riba buna riba shanda Nĩcio thiomiria ithiomagwo tũkĩhĩngĩcwo Roho igate ũrute kĩna Roho igate mũroge Atĩ nĩ ng'ani ũrakũrĩa Ũkamenithanio na rata na andũ anyu Na mũkoranwo na Ngai Nũcio ũrenda kuona Ngai Nũrenda kũmenya Ngai Wĩrute kũmenyerera mathani make Koguo nĩũkuona Ngai Merĩgĩte kwĩra mũkũrino wĩho Atĩ shaitani akurinde Rĩu gũtirĩ ũndũ atonete Ngai Maroiga ndirĩ na Ngai Atĩ nĩndamũtigire Nĩ ngurunga cia tunyani Niĩ ndehereire Niĩ na Ngai tũrĩ o ndũgũ Rĩu bataga mathani Nũmagĩrĩra kĩrĩra Na kuma rĩrĩa ndanjirie kũhingia watho Rĩu nĩnyonete Ngai Nũcio ũrenda kuona Ngai Nũrenda kũmenya Ngai Wĩrute kũmenyerera mathani make Koguo nĩũkuona Ngai Nũcio ũrenda kuona Ngai Nũrenda kũmenya Ngai Wĩrute kũmenyerera mathani make Koguo nĩũkuona Ngai Good Horizon Records Wĩrute kũmenyerera mathani make na weka ũguo nĩ ũkuona Ngai Ũguo nĩguo kũhana Tagwo Ng'ang'a wa Kabari Rwĩmbo rũu rwĩtagwo Kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai
Karibu sana Ruto Mwangi. Edia muthikiriria. Mwithayo athikiriria Inoro. Ni ndi thayo na ngamanyita ugeni. Ona manyite ugeni. Niguo. Muthenya wa umuthi kana utuko wa umuthi. Ni makwendete muno. Tukorwo tukiruta. Na makinyirite na muno. Riu ri. Rwimbo ruru ri. Rwimbo ruru nyambe ngwire mahe maundu tugitua kuingira thi ya kiroho. Ndu majagia kuga ati majagia ku discuss ni andu ni mohirwo hakiri na kiugo roho. Tugitua kuingira thi ya kiroho uhoro wegie gucokia andu kwi Ngai. Ni urarutirwo magongona o muthenya ndugakinyanire. Haya. Uhoro wegie gucokia andu kwi Ngai kuri andu ahunjia kuri andu maruta magongona o muthenya moru. Tuge ahunjia amwe. Reke tuge ahunjia. Tuge kuga othe. Reke tugiuga othe no ha hangiuka atiriri angikorwo ti umwe wao ucio muhunjia ti umwe wao tuge ti othe. Tuge ti othe. No ti othe tuge ahunjia ingi amwe. Amwe ingi. One. Ni mararuta magongona muno makigeria amwe na tuge uria muru ahunjia muno uria muru ati nigetha andu matigacoke kwi Ngai na ati uhoro uyu wa gutunyukithia arithi ng'ondu cicokio kwi Ngai uhoro ucio ndugakinyanire. Ni maruta magongona ki o muthenya. Riu ri ni maturaga nacio ho taru kwa muhiano tungioya video ya guthomithania twikire YouTube-ini nigeragio uria muno ekuhithwo nigeragio uria mekuhitha. Riu ri ni mamakite tondu urathi gutwikaga ati nduhingagiririo. Acha ndungihota kuhingiriria. Turathi na itwika itihingagiririo. Reciria kwiragwo atiriri reciria riothe riana hea na rikinya ihinda riario rihana mutumia ukuite wohete nda mieri kenda ihinda riake ria kuohoka riakinya ri no nginya ona koge gukorwo wega ku niguo no nginya ndibanyita. Riu ri riu ni mamakite muno mari wo rwimbo ruru ragerire ku mathina ota kurunyita utinyanyiterwo ri tondu rwimbo ruru rurathi ngina namba 4 ni ruthiete muno thiini wa nyimbo rwakorwo wi namba 4 ni ruthiete muno tondu riri na menye ni rwa Gikuyu ndukariganirwo ti rwa Githungu. Ni ndi mundu wa mathabu rwimbo ruru ri rurerwo ni andu makiria ma 33 o muthenya no ngienda kumenya oguo ri taru ngihingura hau njere rukinyitie kicigana na muthenya uriku na ni magana ungirora ri nie ni ngukwira tarora unjire magana okamwiro hingurite ri no ageithio muno ni muthuri twitaga riri Kimutho wa Munyi. Kimutho wa Munyi akoiga ni wakoma kuria mwena wa Berry Village Njuki-ini gicugo Kirinyaga magana mana ma 70 magana mana ma 70 thiko cigana thiko 11 thiko 11 magana mana ma 70 ri thiko 11 ri ni makiria ma riri ma 43 divide by 11 ni tatara ujire ni 42 na magana maigana moja ndia kwera ni 43 ni ngorogo ndiriri muhakiri mwakakirete yako ya mutwe ndikoragwo wi muoyo ndiuraga muno kiria kirangenia ri kiria tuge kiria kinie kingenetie ri rukorwo ati rwimbo ru ona andu mageria korwa na ruo ri ni rurathie uria kwagirire ruhuho rwa ruo ri ni Ngai urarutwara na ni rurathi ruingirite meciria-ini na kiria kirangenia ni atiriri gutire handu ng'ang'a aritie uru wa Ngai. Aca na rafu riri gutire handu aritie uru wa Ngai gutire handu acambitie ndui mundu no aine rwimbo rwa kumenereria Ngai kana rwa kuhuthia Ngai gutire handu ahuthitie Ngai na kiria arangeneria ni kuga atiriri ni kurega rege ona tiga guthie kanitha ri ti Ngai matiganire nake aca mathani ma Ngai nimo ekite atia akore ekiriire riu no tigwika atia ti kuingira nyumba icio riu menya atiriri rwimbo ru muno ni rwakuonania Ngai ni athakiirwo riu tugitua Ngai yani uria aroiga ti taramenya riu yani rwimbo rukageria kweherania andu na kiundu kiriku yani uhoro wigia tutiratia Ngai turatia uria kurerwo nyumba iriku icio
tondu riu tungi compare uhoro wigie Ngai no uria urekwo kanitha ungiura no tutibati gubuta wa Ngai no andu matuire itua mabuta wa Ngai. Kiuria ni giki ndukuona ta tuingiritie itheru thiini wa mahoero thiini wa kanitha kuria kuhoyagirwo ri ndona ta tuingiritie itheru ringi muno ona tiga itheru ucaitani ucaitani niguo waingiririo itheru riingirite tene biu riu ri ucaitani waingiriire ha hindi ya tiriri muhunjia kira nona ni ginywa nyita muhunjia kira akemenyaga ona gwika ona ni uru no agakira nigetha mundu ucio tondu ni ahothaga ndiga nyita okorwo tiriri ni ndi wa kanithana na ni muhunjia ni ramenya ni njoya muhunjia ni njoya mutumia wene oku kanitha no ndagi ndigitharia no ndangijuria tondu muhuko wakwa ni uko wi muritu ni ukoragwo na kigina nike muhothere waku wi iguru ariu ndiko ndukurio koguo haha kagia thina atiriri mbeca igakorwo ciguru wa watho handu watho korwo wi iguru ria mbeca riu hindi ria mbeca ciokire iguru ria watho yani ciigirwo iguru wa watho wa bururi na wa Ngai hamwe hau niho maundu mahitanire koguo hau uguo ni ucaitani waingira ona ti itheru tariu ri oraini-ini yo hau okera ri ni ndonaga atiriri tene ungiatwikire tuge kwa muhiano niguo ndorathia kanitha ko ndorathia kanitha ri na wi muthuri na wahuruka ri ni undu wa gitio kia mutumia waku hi mutumia waku ni athia kanitha na ni akihingagia maundu maria mabataire kuhingio ri niguo no athio gakora atiriri nigo kurutwo igongona yes no riti kurutwo na njira iria mundu urare wa kanitha korwo ni urathia kanitha uria angika atia angirutirwo no thiko ici ri ni ona thiko gakora atiriri nie tondu ngire na igweta kana ngire na indo kana ndina maundu maria mangiri ndabatara kurutirwo magongona ri onoko hindi hingitie maundu maria magirire ri ukoni ciana ni ngukibatithirio na ni ngwikirwo maundu maria mangi no mundu ungi wina hau utari na kindu ndangika atia riu umuthi uguthikwo indurarihaga mundu ndarakombora muhunjia ni urakombora ona tiga guthikwo no hiki na no twina thina tondu wa tiriri thiini wa uhoro wa Ngai mundu uria wi high rank ya uhoro-ini ni ndabati guthikana ni ndi ni atia gwathire ndi mundu uria haha aya maigitwo haha mbere ari Ngai ohoro mundu bati guthikana atungatiri mathiagirwo ni guthikana atungatiri ari kuri urauga ariku yahunjia mapasta taguo uguo mapasta na mabishop tutia kuga atungatiri tondu atungatiri thiini wa ritwa riu gikuyu ni atungatiri atungatiri aria te mathikaga ati muthuri angiakuire tene ciana itari uhoro wigie ati undu ingithikana ciathika mundu athikagwo na agatu na mundu cio akaimbia tiri uguo itukwo gutunga tiri nigetha riri makonagio baba wanyu athikirwo haria riu he mundu uria wokaga gutunga mutungatiri ucio riu ati gwiko-ini ni kuri mutungatiri ucio riu ndoria urauga mutungatiri yani mutungatiri muhunjia tuga muhunjia ri muhunjia arakigirio muhunjia arakigirio akigiritio thiini wa watho mundu wi haha wakora mata maundu ma Ngai arakigirio ndiga no Biblia nio ati urakigirio riu urakirwo ndukahucikie na mathiko ibuku ririko ibuku ria Arabi no riu ni thina ria atiriri twakinya hau andu manjagie kuga watho no wathirire haiya twakinya hau andu manjagie kuga watho no yakire atia no wathirire riu hau niho thina Arabi wanjirie mariganitie nau Arabi na hau ni ha riu ri ha ndithama riu thama thina mbere ndona Arabi riu Arabi cigana thama 21 thama kuma 10
ikomiyero igatiriri good nake mundu uria utuikite muthinjiri Ngai uria munene thiine wa ario wa ithe o ucio witiririo maguta maria maitanagiririo mutwe akamurwo agatherio nigetha ehumbage nguo cia muthinjiri Ngai uria munene ri ndakanareke njuire ya mutwe wake ikare iri nguorie koguo uria watuika riu high rank reke njuge high rank thiini wo tongoria wa tuge wa maundu ma Ngai number 1 ndubati kuiga njuire yaku nguorie tuthi na mbere okay ndakanareke njuire ya mutwe wake ikare nguorie kana temburange nguo ciake kana atonye handu he kiimba kana egwatie thahu ni undu wa ithe kana nyina kana oime handu haria hamure kana athahie handu haria hamure ha Ngai ahathukie ni gukorwo uhoro wa kwamurwo na maguta maria maitanagiririo ma Ngai wake wi mutwe wake nie Jehova 13 13 ikoiga atiriri nake akahikia muka muiritu gathirange ndakanahikie muka wa ndigwa kana mundu wanja utetwo ni murume kana uthukitio ni mundu murume kana mumaraya no riri muiritu gathiranga wa ruriri rwao nowe akahikia atuike muka niguo ndakana thahie mbeu yake thiine wa andu ao amithukie nigukorwo nie Jehova uria wamuraga mundu ucio ngamutheria riu ri nerero hala ni heru atiriri ndakanethahie ugithi na mbere ni iragiria na ikatuhe mitaratara riri andu aria muthinjiri Ngai gatucoke thutha kia hanini andu aria tuge etikiritio guthika number 1 afatie guthika sister yake ni muhari uriko sister yake utahikite reke ngwire sister yake utahikite kana mami wao kana baba wao kana brother yake no imugirie ni mugirie ngina guthika muciari sister muhiku okay ndikona nyita yani ni hayanetwo muiritu tatete na mbere ninge Jehova agicoka akiariria Musa niguo nake Jehova agicoka akiariria Musa akimwira atiri ariria Haruni umwire u mundu wothe wa mbeu yaku thiine wa njiarwa ciao ciothe uria wina kaugu ndakanathengerere magongona-ini arutire Ngai wake irio ciake ni gukorwo mundu o wothe uria wina kaugu ndagathengerera ho ona ngituika ni mutumumu kana mundu oguthua kana mundu mutwiku iniuru kana wina kiga ona kiriku kiongereire thiine wa mwiri wake kana kionje kiunikite kuguru kana guoko kana mundu mugondoku rucuthi kana kiugo gia ukuhi kana mundu wina kaugu ona kariku au neto maru hau ni andu akiria hau ni ruciaro rothe tajicoka hari emwe ndathoma kuma Arawi maundu ma Arawi 21 kwambiriria haria muhari wa mbere ninge Jehova akira Musa atiri ariria athinjiri Ngai ariu a Haruni umere u thiine wanyu gutikanagie mundu ona umwe ukwigwatia thahu akihutia kiimba kia andu ao tiga o kia mundu wa nyumba yao uria ukuhaniriirio nake muno na guoguo ni ta kuga nyina kana ithe kana omuriu kana mwari kana muru wa nyina ninge mwari wa nyina uria wiriko angikorwo muiritu gathirange atari agia murume ahota kwigwatia thahu ni undu wake niguo no andu aria maretikirio kuhutania na yani ni andu aria mamukuhiriirie na mathigo ndio kwanyitha no ru andu aria me haha mbere gwathire ate ukigarurania ru nio marathikana ka how ti opposite ni opposite to ne guririkana riri he muthuri ndirikanaga tene muno ndikai kanini waragia maundu macio na atiriri ru kando na taru ngikuirwo ni wikaraga thiko mugwanja wi muthahu
riu ri ndubati yani hindi ndubati uthi haria hamure riu ri umenye kwina thina ni opposite riu kiimba nikio githikagwo haria hatheru aya yani tiriri tiga guthikwo ona soti tweherie guthikwo to ti ainge mathikaga ibada ya afu ikagirwo ku kanitha riu ngai riu tiga ati gukorwo ati mundu uria mukwire ni aragirio guthi kanitha yani uragithe tutie kuga kanitha uragirio haria guthi haria hatheru kana haria hamure tiga riu mundu ucio kiimba kio kienyeru nikio kiratwarwo ndiwe wanyita ndanyita taibajeta riu kwa muhiano uyu mutumia waku angikorwo mahinda-ini ugirio guthi handu yani ukorwo wi muturiku ngira riu murathi nake ukugirithio ti to muma nake riu mwathie nake ndigora nyita yani ukugirithio yani uragirio ati mundu akwirwo akanina thiku igana ona nigetha akorwo maundu macio ni gukorwo agetha mbethi ko akaigana uguo thutha gukananio uguo ukora riu ni kiimba gia toro yani kwanjirie gwikwo maundu opposite ni tariri tondu ri andu ni magikinya hau makanja kuga ati turariria uhoro wa watho ona mundu augire niki tutagwetaga Jesu niguo tumugwetire guku kwa muhiano Mathayo 23:9 uguo yugaga ati ndugete mundu baba Jesu agiria gutikane gie mundu baba wa kiroho guku thi kwagire ngina mami yani riu muroka na bunjo muramuka yani tiriri mukamwira ukarigo tiriri ukarigo ni kunyita thana nyita ikane ni itheru riri kuri hana ri hau ndigo nyita no ruwi maundu macio marekwo riu ugwati uri ukoragwo wiho maundu maya matiekagwo ni andu aria ni andu a saitani mundu rauga ni ndi wa saitani asa ni mundu rauga we ni wa Ngai ni ureka maundu mariku ni ukorwo ta umenye riri uhoro uyu wina uritu atiriri uhoro uyu gwika itwika riri uguo ni iritu uhoro ni muritu gukira hindi ya Musa ni muritu gukira hindi ya Jesu niki tondu atiriri hindi ya Musa Musa kigira ciana cia Israeli Misiri nicio urite nicio cie githaka-ini ndigo nyita koguo Musa oka ciri ukombo-ini koguo Musa oka kumera umai ihinda ni riakinya gutiari na thina ndiganyita gutiari na thina ucio munene Jesu agiuka akora nyamenya augire we ni kwajerio kire ni andu aria theru na andu aria theru matiethaga andu aria honu matiethaga ndagitari weti uria wi mugi wetigana na munai mutire ndagutindagirira akiuga atiriri ni njukite gwetha ng'ondu iria yurite ciana cia Israeli atia already Jesu oka gwi gikundi gicokaniririe ti andu othe as a person tondu andu nimekwanjia guguthomera ati Johana 3:16 tegeria kiruta mwana wake wa mumu nigetha uria mwihokete ndako ati ni ndu wa kirindi riu ukwanjia guguthomera hau na hau tiho tondu Jesu agiuka egaturume okire ni ndu wa ng'ondu iria yurite Israeli that means okire gucokia andu aria moi watho no ni morite andu aria moi mathani no ni maumite riu oke kumacokia guka gucokia andu hatiari na icio riu githikirie wira we thaici thaici urakora murogi no uguo ekaga ni wega etikitie uguo niguo kwagiriire ngai ndio karora rugaro rure ruhara tajira wakora githaria kiuyu uguo ni wega uguo kireka niguo kwagiriire thiini wa ritoria Jesu wakora muici uguo ekaga ni ara justify akauga ati tondu imaramari cini iri ruga nyingi imaramari iria honoku ati maundu maya Ngai aheanite ndungiota kuhingia Jesu ri ni wokire akihingia ithenya ritu riu tutirabatara kuhingia turabatara gwitikia Jesu tuwe wega ucio ndiko nyita turabatara yani ati tu twetikie Jesu tuwe wega ucio ngurie angikorwo ithaburi hana uguo no ngiaga muoyo
korwo ithabu rihana uguo marenda gutua atiriri ati riu Jesu ni atuhingirie gutire mundu unge waga riu Jesu ni ahingirie ndeganyita Jesu ni ahingirie watho riu ithuĩ tũrabatara riu gwĩtĩkia ũhoro ũcio twĩke atĩa tuone muoyo riu angĩkorwo kũrĩ hana ũguo ĩ gacĩra gaka gaceke ĩ tondũ Jesu augaga atĩ njĩra nĩ njeke ĩrĩa ya gũthi muoyo-inĩ no ĩrĩa njarie nĩ ya rĩũrĩro ĩ njĩra yani njĩra ĩyo ĩcekeheire kũ no ngĩremwo ta rĩu njĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ gũtindaga kwanĩrĩirwo no ngĩremwo nĩ gwĩtĩkia gwĩtĩkia nĩ kũhũthũ mũno yani atĩ no rĩngĩremwo atĩ nĩ gwĩtĩkia Jesu nĩ mwathani ũguo kwĩragwo gũtirĩ mũndũ ũngĩremwo no rĩu atĩrĩrĩ harĩa harehagĩra thĩna ĩ nĩ ciĩko ciaku itwarane na ũrĩa Jesu athanire rĩu twakinya hau ũguo ĩ ũkanjia kwĩrwo aca wenda kũritũhia ũrenda we ũrabinga njĩ yani woiga gũbuata ũrĩa Jesu augire ĩ ũtuĩkaga nĩ ũrabinga njĩ Jesu ndikona nyita harĩa thĩna ũrokĩra na rĩu hau ũguo kanitha ĩkanjia kũrũgamana na ũhoro tondũ reke ngwĩre tuge rĩrĩa ndanjirie tuge kwarĩrĩria ũhoro ũyũ niĩ ndeciragia andũ a kanitha nĩo mekũnyita mbaru no nĩo mahũrire marĩa mbere niĩ reke ngwĩre ũira wa ma andũ arĩa mana support ũhoro ũyũ ti andũ maumanĩte na ndini nĩ mũndũ ũguo tuge mũndũ ũkirĩte ũguo mũndũ wĩna maũndũ make yani mũndũ ũkirĩte ũguo o ndũramenya nĩ wanaku nĩ ũroka kũnyita ndikonyita no ũhoro ũyũ kũhingĩrĩrio na njĩra nene mũno nginya kuonio ũrĩa ũtangĩhotekeka yani kuonio ũrĩa Ngai atũhete maathani maritũ agĩcoka akĩtũigue igue yani Ngai atũhete maathani maritũ Jesu agĩtũiguĩra tha yani koguo Jesu okire gũtũhonokia kuma kwĩ Ngai yani statement ta icio nĩcio ndanamũkĩra kuma ndini-inĩ no tathikĩrĩria haho tondũ ũhoro nĩ waragio kuma tene tondũ ithe gũtirĩ na redio nyingĩ bũrũri ũyũ nĩguo ciĩkuo niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndanjirie kwenda kwanjia kũheana ũhoro nĩ mĩtambo ĩno ndanjirie gwetha kenjambe njuge ũguo andũ manyite ũguo ndanjirie gwetha mĩtambo ĩno ĩrĩkũ Inoro nĩkĩ gĩtũmi nĩ tondũ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa station iria na ndiraigua ũguo atĩ nĩ kuo ndĩ rĩu ndĩraria ĩ ũma wa Ngai thĩinĩ wa station iria ciĩkuo ĩ station ĩrĩa yaragĩrĩria maũndũ serious nĩ ĩno ĩgũthikĩrĩria ũguo rĩu ũkona atĩrĩrĩ ũhoro ndĩ naguo ĩ nĩ kũngĩthiĩ ũthikĩrĩrio nĩ kũngĩ ũngĩthiĩ mũikare thĩ mwĩke mathabu nĩ kũngĩthiĩ ũhoro ũcio wambe onokorwo ũtegerwo ndagĩka ithano warĩrĩrio atĩ by the way nĩkĩ haikarĩte ũguo ndonire nĩ Inoro tu hakwa ngĩona nĩ ino tondũ nĩ tũthukĩirio nĩ station ciana tarĩ kũnjũku itherũ kuma mũndũ ũrĩa ũkĩrire nginya arĩkoma koguo information hakarwo kũndini na information atĩ andũ mohĩge gũtirĩ na information nĩ tarĩ rĩrĩ ũramũkĩra nĩ tarĩ maũndũ ma yani thaa ciothe yani thaa ciothe nĩ itherũ rĩu mũndũ ũrĩa ũtendaga itherũ na mũndũ serious athikagĩrĩria mĩtambo ĩrĩkũ ĩno ndingorwo nyita tofauti nwanyita tofauti rĩu ndĩrakwĩra ũguo nyumĩte ground ngĩmenya rĩu nyumanĩte na ground ngĩmenya nĩkĩ gĩtũmaga ũrati ũrathikagĩrĩrio rĩu mũndũ wa itherũ nĩ iguaga ta mũngĩ mũnogia nĩguo nĩ akũnoga ndingorwo nyita mũndũ wake gũtirĩ na itherũ no rĩu mũndũ wa serious na nĩkĩo ũkoraga atĩrĩrĩ aciari aingĩ a kũrĩa macinani ũkoraga yani mũthuri wĩ serious ti mũndũ yani mũndũ ũguo mũndũ serious mĩtambo-inĩ ĩrĩkũ andũ akĩmageithio othe rĩu koguo ũhoro serious yani ngĩona ũhoro tondũ ũhoro nĩ serious ũhoro wa gũka kwarĩrĩria atĩ hana nĩ horire na atĩ tiga horire ũguo tũtingĩrĩ na mĩrimũ yani ũcio ti ũhoro wa tũthake ũcio ti ũhoro wa tũtheke nĩguo nĩ ũhoro serious nĩ ũhoro serious rĩu maũndũ magĩũka macenjanĩtio na rĩu maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mokire macenjanĩtio
niho hakinyire atiriri uhoro uria turaheo waga gutuhonia tukianjia kwirirwo muturire uyu ti witu yani netariri uria heragwo warufu kwa ugire timeru ari ageririe kumakinyira aremwo ne gukinyira ri akiuga timeru agire ona timeru ucio niguo muthako uria twathakiirwo riria twaregana na mitaratara na mawatho ma guikara thi no nanyita mitaratara na mawatho ya guikara ku guku thi tukianjia kuga thi no ti itu turiye tukiri anyway ndiko nanyita ni uhoro muritu ukiona yani uhoro ucio no ona no wega atia yani uhoro ucio no riu twajia gwethera anja ingi wambere gwikirwo twajia gwetherwo anja ingi ati ni handu tuthoma tukauga atiriri Jesu oigire ati mundu uria guikara thiini wake maundu maria Jesu ekaga ati ni manini gukira aria maria angika ko arikaga manene tondu cigo cio no turithoma guku uguo tuge ithuĩ tugukorwo tutari kanitha no turithoma riu na nitugukora riu mundu muhonoku murwaru turia kiuria tukerwo ona Ibrahimu ni amenya nyamaririo yani Job ni Ayubu ni anyamaririo turi hau uguo ukanjia kwirwo atiriri wetikia nduri murwa wetikia nduri murwaru katigo guthiaga na wi murwaru no wikarangite ori othibitari uguo ndiri murwaru ugathikwo na riu wathikwo ukanjia kuga atiriri iyo niyo njira ndiko nyita yani wathi gucenjetio iyo niyo njira no karuga atiriri njira yani Ngai endaga mundu akamuraga kiurikio kiuria tondu riri tondu wakua ugacoka ukerwo atiriri niturakwendete Ngai arakwenda makiria riu urenda kuga atiriri Ngai akwendaga agakuraga tathoma Ezekieli 18:32 yani Ngai agukwenda akurage nona tukianjia gucenjerio anja koguo tukianjia kuheo comfort maundu yani kuheo comfort zone ya atiriri ona ungiona thina ndukamake koguo atiriri haria tungiona kihonia kia maundu maya uguo Ezekiel 18:32 haria tungiona yani haria tungiona kihonia kia maundu maya ai igikunikwo na njira ya kudaivatirwo waga na tukianjia kuonio maundu mau ni impossible maria Ngai eranire rigatiriri ni gukorwo ndikenaga ni undu wa gikuo kia mundu riria egukua uguo niguo Mwathani Jehova oigite tondu ucio wigarurei na ni mugutura muoyo soka riri soka Arabi soka Arabi maundu ma Arabi 18:4 4:5 ikoiga atiriri matuiro makwa macira nomo murirumagirira mumenyagirire irera cia watho wakwa wa kurumirirwo mutwaranage nacio nie Jehova Ngai wanyu tondu ucio menyagirirai irera cia watho wakwa wa kurumirirwo ona matuiro makwa macira maundu macio mangirumirirwo ni mundu mamuturia muoyo nie Jehova Ezekiel maundu macio mangirumirirwo ni mundu mamuturia muoyo kiugo kia Ngai ni ruhiu runo rembari cieri indwerwo ati maundu macio mangirumirirwo ni mundu no mamuturie muoyo niguo bari cie yani ruhiu runo reto bari cieri atia na njira nguhi atiriri bado ni werwo atiriri ungiakurumirira maundu macio ndungitura muoyo no nginya weherere muthako ni maundu maigana meri tondu riria ingi gukora handu ngwire ati nyua ndawa niguo hone ndirakwira atia wa kunyua ni ukuhona acha ingiaga kunyua ni ngukua ni already yani ni haritara yani ni haritara kwira uguo unyua ndawa ni haritara raihio horo ni haitha iguturia muoyo ni haritara raihio horo hange yuga atiriri tungiathikira irira cia watho wake wa kurumirirwo ni tugutura muoyo muoyo tobe tunyitane hau niguo
Ũndũ ũcio no ta kuga atĩrĩrĩ tũngĩaga gwathĩkĩra irĩra cia watho tũtigũtũra muoyo. Rĩu tũkĩrore resort citũ mũthĩ. Resort citũ mũthĩ irathoma kũ? Kwaga gwathĩka kana gwathĩka? Tondũ tũtitũraga muoyo. Kwaga gwathĩka. Rĩu rĩ anja nĩkĩ? Anja nĩ gwathĩka anja nĩ twĩtĩkĩra gwathĩka akĩrĩ o ũguo atakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ. No rĩu rĩ harĩ handũ hangĩ ningĩ naho harĩ mahĩtia mamwe manene mũno mekĩtwo. Tondũ Jesu nĩ igagĩrĩrwo kĩgenyo kĩmwe. Jesu nĩ okuaga maũndũ mothe. Wanyita. Nĩ okuaga atĩ Jesu atĩ gĩtambaya kĩa hekarũ nĩ gĩakire atĩa? Nĩ gĩetũkire agakĩ maũndũ maingĩ. Maũndũ macio Jesu nĩ okire akĩmanina. Atĩ rĩu tũtirĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, twĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ. Nĩ wanyita? Nĩguo twĩragwo. Tũtirĩ thĩinĩ wa kĩ? Kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Ona ũngĩtuĩka nĩ ũrathomera andũ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ, nĩ wanjagia kũhũrwo. Nĩ wĩragwo ai kũu twoimire. Arabu nguonia kaũndũ kangĩ. Kĩũria ũrĩa ũragia mũndũ, ũrĩa njũragĩria mũndũ. Mũndũ akwĩra kũu nĩ twoimire ũkamwĩra nĩrĩ arĩ nakĩo. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ tarĩu kwa mũhiano maũndũ marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ njũrie kĩũria gĩkĩ, Kenya nĩ ũrĩ wahingia maũndũ marĩkũ marĩa mandĩkĩtwo watho-inĩ? Ndauga watho-inĩ no he mũndũ ũrĩ wahingia. Gũtakĩrĩ mũndũ ona matakĩũĩ watho ũcio matakĩrĩ maũndũ. Rĩu rĩ wacoka uge atĩ ũranjokia kũrĩa ndaumire woimire atĩrĩrĩ tarĩu kwa mũhiano ndũrĩ waikara Nigeria tiguo? Ndirĩ ndaikara. Ndũrĩ waikara Nigeria tiguo? Ingĩkwĩra ndenda ũthiĩ Nigeria no ũnjĩre ndũkũnjokia kũrĩa ndaumire? Aca ndingĩkwĩra. Na ruga ĩno ĩroka kũ? Ũmenye ruga ĩno nĩ ya kũnyenya. Ruga ĩno ona ti ta ya mũndũ ũrĩa wĩna wĩcirio mwega. Tondũ atĩrĩrĩ angĩkorwo ndũrĩ wakorwo ũgĩathĩkĩra watho werwo wathĩkĩre atĩa watho oiga kũrĩa woimire? Warĩ kuo rĩ? Wa mbere o rũthiomi tu warĩ kuo rĩ? Tarĩu kwa mũhiano nĩ kwĩrĩtwo atĩ thĩinĩ wa rĩathani rĩa kana riugĩte ruta wĩra thikũ ithatũ hurũke mũgwanja. Wekaga ũguo rĩ nĩgetha uge ndũkũnjokia kũrĩa ndaumire. Haha ũndũ ũngĩ haha gĩtama kĩa hekarũ kĩahũthĩre gaka kĩarĩ haha ũguo. Ĩno nĩ hekarũ, ĩno nĩ hekarũ, ũguo nĩ kũrĩa gũikaraga andũ. Haha mbere nĩho hatirwo kĩrĩ ĩtagwo Holy of Holies. Rĩu ndahũthĩra example. Rĩu rĩ gĩtama gĩkĩ nĩkĩo gĩetũkire. We rĩu wokaga gũkũ ũguo ũgeterera mũrĩa ndũmĩrĩri kuma kwĩ mũthĩnjĩri ũrutĩrwo wĩra ha harĩa gĩkĩo kĩehera. Nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩa? Na ũmenye atĩrĩrĩ ndũkariganĩrwo atĩrĩrĩ haha hena rũthingo, hekarũ ĩna rũthingo, ti atĩ gũkũ ti kĩharo. Wanyita gũkũ ti kĩharo, gũkũ nĩkĩ? Nĩ twĩ thĩinĩ wa hekarũ. Kĩũria kĩa mbere nĩ amonire gĩtama gĩa hekarũ nĩ gĩatũka? No onire gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũka? Nĩ andũ arĩa marĩ nja kana arĩa marĩ thĩinĩ? Nĩ arĩa marĩ thĩinĩ nĩo magwo nĩ gũtũhe ũhoro ũcio. Nĩo marĩ thĩinĩ tiguo? Ĩtio monire. Rĩu gĩkĩreke gĩ gĩatũkire nĩkĩ? Nĩgetha mũndũ wĩ haha thĩinĩ no etware rĩu. Mũndũ wĩkũ? Wĩ hau thĩinĩ. Ti mũndũ wĩna gũkũ nja. Rĩu rĩ kwĩna mĩtaratara ya kũingĩra haha thĩinĩ. Nĩgetha rĩu ũcoke rĩu step hena step 1 kũingĩra thĩinĩ. Rĩu step 2 nĩ kũingĩra haha. Gũthiĩ harĩa hatheru. Ndĩgore nyita. Rĩu rĩ andũ matiendaga kũingĩra step 1. Rĩu mendaga moke express. Nĩkĩo gũkora rĩrĩ ũmũthĩ mũhunjia wao mũtumia athiaga na mahinda kũhunjia. Ndĩgore nyita. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ gadi ya mbere yarigagĩrĩria mũndũ kũingĩra haha ũguo step ya mbere nĩ gwĩtheria. Yani ũkorwo wati gwĩtheria ũkorwo ninete okorwo nĩ kura ũrauraga ũnine thikũ ingĩ mũgwanja. Warĩkia kura ũnine thikũ cigana? Mũgwanja. Icio nĩguo mĩtaratara ya gwĩtheria. Ũcoke wĩthambe na maĩ mataracoka harĩa mauma. Rĩu tuge nĩ for example nĩ ta shower kana maĩ yani megũgũitĩkĩra magĩthiaga riũa rĩtanathũa. Ũcio nĩguo warĩ mũtaratara. Rĩu rĩ gĩtama gĩa hekarũ nĩ gĩatũka. Kĩonirwo nĩ andũ arĩa already marĩ qualified. Gũtirĩ mũndũ wonire gĩtama kĩa hekarũ warĩ mahinda-inĩ make. Gũtirĩ mũndũ wonire gĩtama gĩa hekarũ nĩ gĩatũka warĩ mũmaraya.
gutire mundu wonire gitama kia hekaru ni giatoka wari muici kana murogi asa andu aria monire ni aria mari qualified ngira makaingira thiini riu makiona haria mbere haria matari mona taruko muyano haha angikorwo he kindu kigayanitio uguo ngiatoka ni ithu tungiona ti andu manjie kugana kuria nja tigwa gete ni gitama ni kiratukire ti uguo mundu uria kumenya ni uriku ni uria wiho ni uria wi thiini no riu ndeto yo yanjirie kureho guku nja ta riu ruthingo ruru step ino ya mbere ni yanyararirwo na gitumi kia nginya muino ya tuke ni getha witware mbere ya Ngai no ru tiguo guthiaga kuhunjagia atiriri yatukire watho gethi no akoria atiriri ni sawa ta tuthomere thini wa Mathayo 23 Mathayo 21 waje 28 Mathayo na riu hau nitugukirwo ati ni kirikaniro kiria gikuru na ni Mathayo 21 wajie 28 roiga atiriri idiri mugwiciria atia kwari na mundu wari na ariu eri na kiagithi kuri uria wa mbere akimwira atiri muriu thio karute wira umuthi mugunda uria wa mithabibu niguo na kiagicokia kimwira ndikwenda no thutha wa uguo akihera agithie ati hana mundu mwana yani ni era muriu wake thio karute wira mugunda akiwa ndirathie no agicoka akihera na agithie ninge ithe agicoka agithie kuri uria wake ri akimwira oro uguo na kiagicokia kimwira ni nguthie ni nguthie muthuri na ndathie acio eri ni uriku wao wekire uria ithe endaga ni uguo ni uriku wekire uria ithe endaga ni megucokia atia acio marorio acio megucokia atia macokirie atiriri acio eri ni uriku wekire kigendaga nao makiuga ni ucio wa mbere na ke Jesu akimera ngumwira atiri nama ati etia mbia cia igoti ona aka amaraya ni matonyaga uthamaki-ini wa Ngai mbere yanyu ni undu Johana ni okire kuri inywe na njira ya uthingu na mutigana kumwitikia no etia ambia cia igoti na akamaraya ri acio ni mamwitikirie na inywe muona uguo ri mutigana gucoka kuhera mumwitikie tagithikiririe ni mwigana uria wa mbere ni kiekire oigire ndeguthie ambire kuga ndeguthie no ni acokirie agitikira guthie ngerekano ino naturuta ki ngerekano ino niki iraturuta na ngerekano ino i thiini wa New Testament ngerekano ino iraturuta atia uhingie kanua oranie na ciiko niguo kanua gatire na effect kanua gatingi guteithia ndigwanyita uhoro-ini wa muoyo kanua gatire ho twikire uhoro cio mukondo Mathayo iyo 7:21 hinga kanua we tiga gutinda ukiaria we ika atia we igua tondu mundu uria ugire ndeguthie no ni athire uria ugire ni eguthie no ndanathie ndauma na tiki uria we na tiki ni uriku ni uri othire to mundu uria ni Mathayo 7 muhari wa 21 to mundu uria unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini wa iguru no uria wikaga uria wi iguru endaga muthenya ucio andu aingi ni makanjuria mwathani uyu githe tutigana kuratha mohoro na ritwa riaku ona tukingata daimono na ritwa riaku ona tukiruta mawira maingi ma hinya na ritwa riaku na hindi iyo ni ngamuimirira ndimere atiri gutire hindi ndamwe umai kuri nie inywe mwekaga waganu taigwe ati to mundu wikaga unjitaga mwathani uyu ugatonya uthamaki-ini ni uri kukona ni uri kugatonya ni uri uhingagia kire ni uri wikaga kuringana na uria Ngai endaga riu bado kanua hau kena bata hau acha na riu kanua gaka twatura turimeire mwathani agoco kanitha mwathani agoco ringi ndi muhonoku kanua kau twatura turimeire ni gaki
kanwa yani stories ici twatura turi ya guku ni ciaki angikorwo Jesu arenda giko Jesu arenda giko na hunjia aria meitanagia nake maiga hatira batara ciiko riu tukuigua u kirenda guthe taru mundu ni uria tiriri tungitwa gucirithio na ciiko mundu agikorwo ha taru atiriri omengira ni gutungia nyimbo ati tutituraga ni maundu maria monagwo na maitho na gutungia nyimbo icio koguo mundu ucio ni andikirite ndegwathika mucio ni andikirite abu uyu twari uhoro wigie mirire na omene ngai waheanire uhoro wigie ati ndubati kuria kina ukajia kuigua atiriri uhoro wa ati ti mwiri ndugathie matuini koguo ati mwiri no uthukangia uria ukwenda tondu ki mwiri tiguo gathie ati na mwiri no mwiri tukaheo mwiri ungi tigonyita no ngoria atiriri ngai akiuga kwa muhiano ndugatharie eraga mundu akua acha we muoyo riu wi na ndiritie kiuria giki ringi kungihotekeka mundu one mutino akorwo ati riu uhoti wake wa gukorwo no akorwo ni mundu rume akorwo no akorwo na mutumia ndo wathira mundu ucio no acoke atarirwo uthingu wako wa gutharia acha yani angitarirwo atia na ni tondu atangihota ndangitarirwo riu turenda kana atia uguo ni wabu gicoka ngoria tiriri kiuria kingi na ndoria riu ha ndiroria ahunjia tuge othe angikorwo watho no wathirire kiuria giki mundu eyurie watho yundwira na kuria riu kirikano kene giathirire angikorwo watho no wathirire gitumi kia ahunjia niki gitumi kia tukorwo tukihunjirio niki tuhunjagirio ki angikorwo mundu no gwitikia tu angikorwo wega ati maundu maria ngai atwathite twike Jesu ni okiri agitwikira riu turabatara kumwitikia ndigwiciria Mugikunjo ungithie koinange urie mundu Jesu no arigwo utire mundu utoe he mundu ngikura he mundu ti mwathani ndenda indo ingi muno bangikwira ni mwathani ni moe ona ndiri ni moyo ona wa moria maritwa mao ri no ukora mundu uretwo Lucia Jeni koguo ni abatithie ni matwaritwo kanitha-ini na ru mundu ucio kana tukiuge murogi murogi ndoi Jesu ni mwathani ni oi na ru angikorwo ni uguo tuwe no uguo turendekana ogi uriturokira yani onoroka yani tuge muhunjie kumira gukuhunjiria ki gutire tondu riri taru he no ndumwe wana nginyira muhunjia akerutira agoka to discuss tukihuthira Biblia twadi tondu tigo gihuthira kindu kingi tuhuthira Biblia ku discuss uguo ahoto akoiga mundu aikare urio mundu ikare urio kiuria giakwa ugiukite niki tukwaragiriria ki angikorwo tutikwaragiriria tuone ajai niki yani uhoro ucio tukwarage yani mundu ucio aremwo ni convert kugata ndore mwena ucio ri eka atia aje kuga mundu iri ikare urio na he undu ungi tofauti riro kuigua ati mundu akiuga ukiaria uhoro wigie maathani hena undu andu mariganagirwo ngina tuge mundu akajia gukashifu